Kambuni ya ũtambia na wendia wa thitima KPLC ĩhotorete kuongerera akenya mũrigo wa thogora wa thitima kũhetũkĩra mendekithia marĩa rũhonge rũrũ rũtũmĩire EPRA. Kũringana na watho, thogora wa thitima wagĩrĩirwo gũthũrimwo werũ thutha wa mĩaka 3, na rita rĩa mũico thogora ũyũ wathũrimirwo nĩ mwaka wa 2018, no mwaka mũhĩtũku President Uhuru Kenyatta akĩheana thaĩrĩra ya marĩhi ma thitima na makĩnyihio na gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana. Ihinda rĩa thaĩrĩra ĩno nĩ rĩthiru na rĩu KPLC ĩrenda gũcokia mahĩa. Kũringana na thogora mwerũ ũrĩa wendekithĩtio, no arĩa mahũthĩraga tokeni itakĩrĩte 30 mekwehererio gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana kĩrĩa kĩehagĩrĩrio arĩa othe mahũthĩraga tokeni gatagatĩ ka 1 na 100. Rĩendekithia rĩa KPLC rĩekĩrwo mũkonde nĩ EPRA, arĩa mahũthĩraga tokeni itakĩrĩte 30 marĩgũraga tokeni 1 na ciringi 14 kuma ciringi 7 na mang'otore 70 iria maragũra rĩu. Thogora ũyũ ndũtukanĩtio na igoti rĩrĩa rĩrĩhagio thitima. Arĩa mahũthĩraga tokeni 30 o mweri marĩrĩhagio ciringi 21 na mang'otore 68 o tokeni hatarĩ igoti. Igoti rĩongererwo, thogora ũyũ ũgũkinyĩria ciringi 35 harĩ o tokeni. Thogora ũyũ mwerũ ũgũcũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kũnyihia mahũthĩro mao hamwe na kwambatĩra makĩria kwa thogora wa mũtũrĩre rĩrĩa Akenya aingĩ marakaya nĩ kũritũhĩrwo. Biacara nini iria irahũthĩraga tokeni itakĩrĩte 100 ikoretwo ikĩgũra tokeni 1 gwa ciringi 7 na mang'otore 70, no rĩu igayanĩtio maita merĩ. Iria ihũthĩraga tokeni itakĩrĩte 30 irĩgũraga tokeni 1 na ciringi 14, rĩrĩa arĩa mahũthĩraga tokeni makĩria ya 30 marĩgũraga o tokeni na ciringi 21 hatarĩ igoti. Iganda no ciongereirwo marĩhi kũringana na mũigana wa thitima ĩrĩa mahũthĩraga. Rĩrĩ ngari iria irahũthĩra hinya wa thitima ithiĩte na mbere kũhĩmbĩrio bũrũri-inĩ, KPLC yendekithĩtie ngari ici kũgũraga o tokeni 1 ciringi 17. Mbere ĩyo ngari ici itirarĩhagio marĩhi ma thitima. KPLC no yendekithĩtie kuongerera marĩhi ma thitima iria ihũthĩragwo nĩ matawa ma kũmũrĩka barabara. KPLC ĩrenda marĩhi maya mongererwo kuma ciringi 7 na mang'otore 50 harĩ o tokeni nginya ciringi 11 harĩ o tokeni. Mamwe ma magoti marĩa mũhũthĩri wa thitima arĩhagio harĩ o tokeni nĩ igoti rĩa VAT, igoti rĩa maguta, igoti rĩa gũcenjia ndora, marĩhi ma EPRA, marĩhi ma rũhonge rwa maĩ WRA, igoti rĩa kũgũra tokeni, hamwe na marĩhi ma gũtwarana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.